Harĩa kidogo harĩa thĩ kidogo, na nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria kana honge cia ũgacerũ na irakĩaria igũrũ rĩgiĩ kĩrĩa rĩngĩ kĩngĩcũngĩrĩria thabarĩ ya William Ruto ĩkorwo atĩ nĩ yakorirwo ĩgĩkanjwo na kũgirio gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa Uganda. Na kũratuĩka atĩrĩrĩ, nĩ akoretwo kana mũnini wa president nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩrwo nake nĩ honge cia ũthuthuria, na nĩ kũroneka atĩ nĩ ta kũrĩ na gacĩra ka gũkorwo kũrĩ na njama kana kũrĩ andũ aranyitanĩra nao. Kũratuĩka nĩ andũ 7 kuma kũrĩa Turkey, kũrĩa Turkey, na kũragĩtuĩka nĩ arũme 6 na mũhiki ũmwe kana mũirĩtu ũmwe, na arĩa kũratuĩka magũkorwo makĩrehe mbeca itakĩagĩrĩire kana na njĩra ĩtakĩagĩrĩire, makĩmũkuruhania kana ikĩnyitithanio na mũnini wa president William Ruto. Na kũragĩtuĩka andũ aya 7 kuma kũrĩa Turkey, arĩa toguo ndakwĩra nĩ arũme 6 na mũtumia ũmwe, nĩ makoretwo makĩoha thabarĩ nyingĩ mũno makĩria mĩeri mĩnini ĩhĩtũkĩte kũrĩa Istanbul, kũrĩa Entebbe, gũkũ Nairobi, na no makoretwo magĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Uganda, na nĩ makoretwo magĩcemania na mũnini wa president William Ruto, njĩra ĩrĩa kũragĩtuĩka atĩ thabarĩ icio ciake itikoretwo ci cia kĩbiacara ta ũguo gũkoretwo gũkĩrĩkana. Na kũragĩtuĩka atĩ nĩ gwakorirwo kana nĩ akorirwo akĩrũmanĩrĩrwo nake tarĩki 31 mweri wa 7, hĩndĩ ĩrĩa akoretwo akĩoya thabarĩ kũrĩa Uganda. Na kũragĩtuĩka atĩ thutha wa mĩcemanio ya gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na njĩra njega, nĩ gwakorirwo gũkĩiguithanĩrio atĩ ndabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ ng'endo ingĩ ta ici, no ndakorirwo akĩmenyithio, nĩ tondũ kũratuĩka atĩ kwa gũkorwo kwĩna mbeca irabangwo na iratanywo gũkorwo ikĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya kwĩhithania kwĩ mabiacara. Na rĩu mũnini wa president nĩakorirwo akĩaria ũhoro ũrĩa akorirwo agĩteithĩrĩria Ayadin gũkorwo akĩgwatĩra birioni 15 kuma kwĩ bengi ya Equity, atĩ nĩgetha akorwo agĩthondeka kĩganda gĩa ũthondeki wa njanjo. Na ĩyo nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa atĩ kũratuĩka mbeca iria ikoragwo cikĩingĩra cia maigĩrĩra kana iria ikoretwo ikĩingĩra na njĩra mbeca itarĩ theru ikoragwo igĩũka na kũgeria gũtherio kũhĩtũkĩra iganda kana ũthondeki wa iganda, okorwo nĩ ũkombori wa mĩgũnda na kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, nĩgetha mbeca icio citherio, na ciarĩkia gũtherio ikaingĩra thĩinĩ wa bũrũri. Na kũragĩtuĩka thĩinĩ wa wa thabarĩ akĩohire Julai 6 kũrĩa mwena wa Uganda, nĩ akorirwo agĩcemania na arũme 2 na mũhiki ũmwe, othe kuma kũrĩa mwena wa Turkey. Na kũringana na athuthuria kana na riboti ĩrĩa ĩkĩrekereirio, nĩ atĩ aya ana aya nĩ makorirwo makĩgĩa na mũcemanio mũraihu mũno makĩria magĩtĩtĩrithia maũndũ matiganĩte, na kũratuĩka Ayadin ndarĩ thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũcio. Na ũguo kũragĩtuĩka atĩ nĩ akoretwo akĩrũmanĩrwo nake na njĩra nene mũno makĩria, na nĩ akoretwo agĩthuthurio igũrũ rĩgiĩ thabarĩ iria akoretwo akĩoha, na ciothe nĩ irakĩoneka ti ciothe iratuĩka atĩ nĩ thabarĩ ikoretwo cikĩarĩrĩria maũndũ ma biacara ta ũguo William Ruto akoretwo agĩkiuga. Oscar Sudi nĩ ũmwe wa arĩa marakiumagarĩtie mararĩ mathiĩ na William Ruto thĩinĩ wa thabarĩ ĩrĩa arakĩohete, na we araugĩte atĩ marakoretwo magĩtwara gĩtang'a gĩkĩ na nĩgetha mathi magethe mĩeke ya ũrĩmi kũrĩa mwena wa Uganda, ĩĩ, ũrĩmi wa matunda. Na nĩ wakĩigua rĩu maũndũ marĩa marakĩhutithania ũhoro wĩgiĩ mbeca iria itakĩrĩ theru na iria ikoretwo cigĩkĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũthenya wa Jumaine, Oscar Sudi nĩ akorirwo akĩaria na ngathĩti ya Daily Nation na agĩkorwo akiuga atĩ itanya rĩao rĩa gũkorwo magĩthiĩ kũrĩa Uganda rĩarĩ rĩa gũkorwo magĩthoma maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ siasa kuma kũrĩ mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa NRM Museveni, na ũrĩa wathanĩte kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 35. Mamwĩre atĩrĩrĩ kana mamere atĩrĩrĩ, ahotete gwathana mĩaka ĩyo yothe na njĩra ĩhana atĩa, na ahotete gũtwarithia bũrũri wake na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Ona kũrĩ ũguo, mwonjoria ũrĩa kũratuĩka nĩ ũracũngĩrĩirie gũkanjwo gwa thabarĩ ya William Ruto, Ayadin, ndanakorwo agĩcoka gũkũ bũrũri-inĩ na ndarakĩmenyekana na kũrĩa aragĩthire, na ngũgĩciria no aragĩthiĩ na mbere na gũgĩthuthurio oro nake thutha wa gũkorwo agĩkuruhanio na ciĩko cia ũtoi kana cia itoi.